Kũrũmĩrĩra watho wa President Uhuru Kenyatta wa kwenda mũtugo wa ũgimaria wa airĩtu ũninwo gũkũ bũrũri-inĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2022, maabitha kuma ministry ya gender nĩ mambĩrĩirie gũthiũrũrũka kaunti-inĩ itiganĩte kwaranĩria na anyiti itemi ũrĩa mũtugo ũyũ ũkũninwo. Macibũ na athuri a matũũra nĩo thirikari ĩrenda kũnyitanĩra nao kuona o nĩ marĩ na ũmenyo wa mĩtugo na mĩikarĩre ya andũ na nĩo marĩ na riboti cia kũrĩa mũtugo ũyũ ũratwarithio na mbere. Nĩ tũrauga cia thirikari ĩrore mũno ciana cia tũirĩtu mũno, okorwo nĩ kairĩtu gakiuga nĩ kũrĩkia cukuru ũguo, okorwo nĩ karĩa gatatwarĩtwo cukuru, macibũ ũguo twerwo na ma sub chief mathiĩ o nyũmba kwa nyũmba mathiĩ marore mĩciĩ ĩrĩa tũirĩtu tũtatwarĩtwo cukuru. Thirikari nĩ atĩ nĩ mariganĩirwo nĩ athuri a matũra, na athuri a matũra nĩo maingagĩra macinani, tondũ maingagĩra harĩ atumia, makaingĩra harĩ ciana icio, hĩndĩ ĩrĩa kuoneka kwĩna thĩna ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ, athuri acio a matũra nĩo makoragwo makĩhatĩrĩrio kũmenya ũndũ ũcio. Aciari nĩ meranĩire kũnyitanĩra harĩ gũteithĩrĩria kũhatũra mwana wa kairĩtu mũtugo-inĩ ũyũ ũrĩa marauga nĩ wa kwananga ciana. Na nĩ tũgũkanyita guoko, nĩ tũkũmũnyita guoko na nĩ tũkũmũteithĩrĩria ta ithuĩ tũrĩ aciari na aikari a Laikipia. Nĩ tũramenya kwĩna thĩna, koguo rĩrĩa anake aitũ maragimara na ithuĩ tũgathondeka gĩthomo kĩa airĩtu aitũ gũthiĩ gũthoma handũ ha gũthiĩ kũgimario. Tũkwenda kũgitĩra na kũmenyerera mwana wa kairĩtu, especially that Laikipia nĩ tũtukanĩte mũno, nĩ tũrĩ na ndũrĩrĩ iria citũgĩirie ũhoro ũcio. Tũkũria assistant chiefs na ACCs magerie gũtonya machinani nĩgetha ũhoro ũcio ũkinyĩre Wanjikũ wa kawaida, na nĩ tũgũ support. Ti wega kũgimaria ciana cia airĩtu. Mũingĩ nĩ ũrĩtie thirikari ĩtabanie ciikaro cia gũthomithia mũingĩ mahinda kwa mahinda bata wa gũtiganĩria mũtugo ũyũ mũhetũke nĩ mahinda, kuona amwe a arĩa matũire maũnyitĩrĩire nĩ arĩa matarĩ na ũmenyo wa maũru ma mũtugo ũyũ. Tũtware gĩthomo gĩa kũmatua literate, matige gũtuĩka illiterate, nĩ magũtigana na ũhoro wa kũgimaria airĩtu, na ithuĩ tũmateithĩrĩirie na kũmathomithia na kũmonia bata wa mwana wa kairĩtu gũthoma nĩguo atuĩke mũtongoria wa rũciũ, atekwanangwa na kũgimario na kwendio arĩ mũnini. CAS wa ministry ya gender Rachel Shebesh nĩ orĩtie macibũ mahũthĩre mũtaratara wa nyumba kumi nĩguo makagĩa na riboti nginyanĩru cia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere matũũra-inĩ. From the county commissioner to the assistant chiefs, follow the law. And the law says any girl who is cut, the cutter to be arrested, the parents to be arrested, even community leaders who are part and parcel of some kind of formation of having that girl caught, cut. And it's in the law. Maheo kanyamũ kanini angarau tũtikomaga nĩ macira marĩa tũkoragwo twĩ namo, tũthiaga na kibikibi ũtukũ na toci na tũtirĩ mũndũ tũcokagĩria nginya hathara ya kibikibi ya, ya, ya credit tũririkanwo. Ministry ĩno ĩratanya gũthiũrũrũka kaunti 22 iria ikoragwo itongoretie mũtugo-inĩ ũyũ wa kũgimaria airĩtu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.